Modia nidhamu wa Dodo, mundu gwitwo Joel na mundu ugwitwo nani mwingine wako hapa, Esther Gakuruka Gosho, Eric Bakita na Mire Amayeye, wote wako ndani sete kabisa kutonga WhatsApp group. Na dheni wa Kameme TV Kenya, Kameme TV Kenya Instagram, Kameme TV Kenya Facebook na @Kameme TV Kenya Twitter. Na ukoroke nyitana nani wageshi wa karaoke dheni wa Facebook page yakwa wageshi wa karaoke kwe maundu maingi muno mathiaga na mbere. Na muno usubscribe dheni wa YouTube channel yakwa jitagwo wageshi wa karaoke. Instagram ni kuria Up Street Day taga wangeshi the brand. Na ikareka rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria nyingĩ na muno na kaunti iria ingĩ ciĩcirie kana ciĩcirie atĩrĩrĩ, kaunti ya Murang'a rĩ, mũndũ ona marũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti yao, either nĩ wakiri ũkire studio, either nĩ ndagĩtarĩ Kibe, either nĩ ndagĩtarĩ Ngigi, kana nĩ andũ arĩa othe makoragwo maumĩte Murang'a ona maga kũiguithania metane Mĩrura, othe makoragwo makĩrũa merekeirie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. Na mũthenya ũmwe nĩ tũkarora kaunti ya Murang'a tũkorwo tũkĩmĩenire barabara ya nyoka avocado Wandĩra akirwo na thikũ 19, everybody arenda gũkorwo agĩũkĩria kaunti ya Murang'a. Kaunti ici ingĩ twambĩrĩirie na itwĩrĩ erigetie ya kaunti ya Nyandarua ri, atongoria itu mareka atia, tutirenda kuga gũtirĩ ũndũ mareka, but you have to pull up your socks, tondu andũ arĩa gũtirĩ wanda na wa mũgongo maheagwo mbeca, mũkĩheo mbeca inyuĩ mũtwaraga kũ kaunti ya Nyandarua. Tũgũkorwo tũkĩhoka Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩna wakiri Mũrĩu. Good morning sir. Good morning Wangeshi. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno kũrĩa metumithatiga gwĩkwega. No kaheo kanini. Yes. Gaka ga kĩroko. Ndacoka ndanengerwo ngeithi ciaku mũno. Yes. Nĩ macambĩki maku. Makĩria arĩmi na atongoria a ndĩri cia iria kũrĩa Gatanga. Nĩguo. Njambĩrĩirie na ciamani wa CCU wĩtagwo Mbati Anjĩra kũgeithie mũno, na nĩagũthikĩrĩirie mũno makĩria. Thank you. Ndaima hau ndathi kũndũ gwĩtagwo Kĩarũtara, wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Ezekiel. Na mũndũ gwĩtwo Jeremia makũgeithia. Yes. Mwarimũ Jason na mwarimũ Sam nĩ makũgeithia mũno. Ona jeshi ya Gatanga nĩ akũgeithia mũno, mũndũ ta Kũrũma nĩ akũgeithia mũno aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩcera Gatanga. Yes. Ngambĩki cio ndagũtwara kĩhumbu-inĩ. Kũrũma no ngathi kũmũgeithia. Na MG onao maete gũkũ na igũrũ magĩkwĩra no utawĩra mwega. Asante. Na meka meme-inĩ. Rĩu rĩ, wakiri rĩ, karibu sana. Twĩrĩgaine o gabere hĩndĩ ĩngĩ. Oro rĩu ndigwĩciria nĩ tene. Kaĩ mũtangĩgaya na njamba cia kũrĩa kwĩtagwo Murang'a na atumia Murang'a mũgĩũke Nyandarua mũtũteithĩrĩrie kidogo. Hau harĩ ona hinya. Tondũ Nyandarua tũraigua kĩrĩa mũkona kĩo no waru mũingĩ. Ithuĩ twendaga tũgatukania waru na mboco na mbembe nĩgetha irio ikaigana. Nĩguo. No kũrĩa ndĩraiga no mboga tu na waru, koguo hau twahota kũhũta. Nĩ mũkũhũta? Twahota kũhũta kũu. Kĩrĩ na thĩna. Otherwise twambĩrĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ. Na tũgũkorwo tũgĩteithia arĩmi acio a mboga na waru, avocado na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ, tondũ we wĩ mũrĩmi woma. Twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ, kũringana nawe nĩ hararĩmwo hakaumia kĩndũ kĩng'otore gĩtigarĩte ũrĩmi-inĩ ũrĩkũ? Wageshi no njĩra ũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega tondũ atũheire bũrũri tweragwo wĩna kĩndũ gĩtagwo iria na ũkĩ. Bũrũri ũyũ twĩtaga wa Mount Kenya region. Yes. Na ngwĩciria tũkĩhũta no twendire, ona tũkĩgaka ng'otore no twendire. Na wa kerĩ, Ngai agĩcoka gĩtũhe kaũndũ kangĩ getagwo kĩo. Kĩo kĩnene mũno, andũ Mount Kenya mekĩo kĩnene mũno makĩria. Na wagatatũ gĩtũhe kĩndũ gĩtagwo ũgĩ. Yes. Na wakana na nĩguo mana bata mũno makĩria rĩ, thirikari ĩno ya Uhuru gĩcoka gĩkĩra barabara, gĩkĩra rami, mathibitarĩ gĩthondeka na njĩra njega. Koguo nĩ kuga atĩ maũndũ mothe nĩ mega, rĩu nĩ andũ mokĩre. Yes. Na atongoria nao mokĩre marore ũrĩa mangĩkĩra mang'otore. Yes. Mũhuko-inĩ wa mũrĩmi, tondũ hau nĩho tũrĩ rĩu. Miaka 57 ya independence ule tumete horo wa infrastructure. Yes. Turarora ũrĩa tũngĩthuthuria maũndũ ũrĩa mũrĩmi angĩhota gũkorwo ena kang'otore mũhuko. Na tũkĩambĩrĩria kwa mũhiano rĩ, niĩ tarĩ hakwa ndĩ mũtongoria na ndĩ mũrĩmi wa kuma Murang'a, tũnyitane na atongoria arĩa angĩ nĩ twarorire tũrathugunda tũrona atĩrĩrĩ, no tũkorwo twakĩte factory njega mũno cia iria, na tũkorwo arĩmi mena bata mũno na kũrĩma iria,
no agikorwo matire na mbeu njega ya ng'ombe ya kũhota kũruta iria rĩrĩa rĩganĩte rĩ niguo hau nĩ tũkũhotoma tũgũtũra twetereire iria mwena ũrĩa ũngĩ no kũrĩa riumaga rĩ tũtirongoreirie niguo rĩu ũkarora na ndakwĩrĩte ũrĩa mũbango ũrĩa twene gwakwa witũ Mũrang'a nĩ atĩ tũnyitane na cooperative ciothe cia iria cia Mũrang'a nĩ tũrathuthuria mũno ũhoro wa mbegũ cia ng'ombe tondũ wa mbere twaga gũkorwo tũgĩthuthuria harĩa mbeu yumaga tondũ keragwo mbeu njega yumaga yumaga harĩa ikũrĩro niguo na tuonete twaga gũthondeka tũkorwo twĩna mbeu njega ya ng'ombe ĩrahota kũruta iria kuma iria lita 30 nginya 40 kana hihi mũndũ kwenda kwendia njaũ yake kuma 150 gũthiĩ na igũrũ twaga gũthuthuria hau twetereire iria na andũ magĩe na mang'otere mũhuko twage na nĩkĩo nyitanĩte na arĩmi a cooperative ndiri ciothe cia Mũrang'a nyambĩ na gwitũ Gatanga ndĩrarĩkia program ya gũtwara mbegũ na mĩtũngi ya mbegũ cia ng'ombe ndĩri mũgwanja nyambĩrĩ na kĩhumbu-inĩ tũracoka tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrora Dairy tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrũtara Dairy tũrathiĩ Bogiti Dairy tũrathiĩ Kĩgoro Dairy turanyita ona private dairy cia andu metagwo Juhudi na angĩ metagwo Highland uraria uhoro wa arĩmi makĩria ma 50,000 arĩmi aingĩ mũno airia arĩa tunyitĩte mbaru na ngwĩciria hau ũrĩa hekĩte nĩ atĩrĩrĩ wa Ngeci mbeũ ĩyo yumaga 5,000 mbeũ ya ndume na mbeũ ya ndume yumaga 5,000 no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotete kũmĩthuthuma na njĩra njega rĩ tũkarehe nginya mĩtũngi ĩhana ta fridge ya gwĩkĩra mbegũ icio rĩ nĩ twahota kũgũra mbegũ icio na 500 na mũrĩmi akahota gũkorwo agĩteithĩka mũno makĩria no makĩria ma hau rĩ mũno nĩ horo wa mbeũ ĩyo nĩ mbeũ ya ng'ombe ĩrĩa yagĩrĩire ng'ombe tararĩa mũno ng'ombe ĩna iria na ng'ombe hii mũrĩmi akahota kũgunĩka na matukũ ma thutha na hau nĩho tũrarĩria mũno ũtiganu wa mbegũ mbegũ nĩ tofauti mũno makĩria tondũ kũringana wa mbere na kĩndũ gĩtagwo climate ya kũrĩa ng'ombe ciumĩte rĩu ngĩrora kũndũ kũrĩa kũna ũrugarĩ mũno he ng'ombe ciĩtagwo Boran nĩcio nĩciĩkaga wega mũno makĩria nĩcio cia nyama ũgĩthiĩte gwitũ Highland kũrĩa gũkoragwo kĩambĩta tuge nĩ fiti 1,900 above sea level kũu nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo kariera gatarĩ kahiũ mũno na ng'ombe nyingĩ ta mũthemba Fregvey, Fresian, Asha Jase na Gansi ciĩkaga wega mũno makĩria no makĩria mũno nĩ tondũ matikoretwo magĩthuthuria ũhoro wa mbegũ na njĩra njega na makĩria mbegũ ĩyo gakorwo ĩna goro mũno na yakorwo ĩna goro mũrĩmi ona ng'ombe yake na kahinda ga kũheo mbegũ nĩ ũndũ wa goro wa mbegũ ĩyo kahinda kau gagokaga na kahĩtũka tondũ akaremwo nĩ kũhota kũ-afford mbegũ ya kĩndũ kuma 5,000 gũthiĩ na igũrũ no rĩu o cooperative ĩna mũtũgi wayo na wĩna mbegũ na nĩ marĩhotaga gũkorwo magĩ-service ng'ombe icio kahinda karĩa kagĩrĩire na mbegũ iria ciagĩrĩire kahinda karĩa kagĩrĩire tũthiĩ thĩinĩ wa basics na Ngai wa muoyo kũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi acio tukĩrora the big four agenda ya president nĩ ũrakĩona no atigĩtie mĩaka ta ĩrĩ ũguo angĩkorwo nĩ tũkũmĩingĩhia na ĩmwe yayo yarĩ ũrĩmi nĩ tuonete kwĩna ministry na minister matiganĩte tukĩambĩrĩria na kĩonjũri rĩu twĩna munya kũringana nawe thirikari nĩ kinyĩte makinya marĩa magĩrĩire magũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria the big four agenda ya ũrĩmi na irio na kũhũnia bũrũri na hihi nĩ makinya marĩkũ mangĩkorwo matigĩtie na megwĩka atĩa thengi wa Ngeci no njuge wa mbere thirikari ya Uhuru rĩ kahinda gaka hihi tũrarora legacy yake rĩ ũhoro wa ũrĩmi ararora na njĩra njega mũno tondũ ũngĩrora ongorwo nĩ tohoro wa kahũa nĩ tũragĩire na kaũndũ wa mbere tũrahingũra kĩndũ gĩtagwo new KPCU KPC ĩrĩa ngũrũ mathirĩ mao mararĩhwo na marĩhwo tũrahingũra new KPCU na KPC ĩyo rĩ kwa kahinda gaka rĩ tũraria nawe haha rĩ nĩ rahota kũhe mũrĩmi ciringi 100 o kiro ĩretwo cherry fund atĩ mũrĩmi atwara kiro ĩmwe ya kahũa nĩ arahota kũrĩhwo ciringi 100 o kiro na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria tondũ ndareterera mbia ciake cigoka rũciũ kana oke nĩ atwara mũico wa mweri kiro ciake nĩ ici na akarĩhwo mbia ciake ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa macani hena komiti ĩrathondekio nĩ waziri Munya ya gũthuthuria ũhoro wa macani na harĩa mũrĩmi arathiĩ akahotoma na akaremwo nĩ kuona kanyamũ karĩa kamwagĩrĩire kahinda karĩa kagĩrĩire nako kaũndũ kau nĩ karathuthurio na ngwĩciria matokeo nĩ megũkorwo me mega
wa gatatu ri ungirangota kuitu Murang'a ri ni twagire governor witu wa iria ni athondekire ndĩri ya iria iria nayo irahota ku guarantee murimi ati karia akama ni karona ciringi 35 shillings a kilo na iyo ni kuga atiri ati bei ya iria thiini wa rugongo ruu ri ndĩgĩthiĩ makiria mahau na guo ni murimi akirima ri akarima akimenyaga kurigana akamenya bei ni harĩrĩri na njĩra njega ukiria we murimi atigeirwo ni BD gwikira BD muno arehe ng'ombe iria ciagĩrĩire ng'ombe cio mahirio uria kwagĩrĩire na nigetha irute iria uria kwagĩrĩire kuo no njuge handu hau ni hega undu uria ungiri horo wa legacy yo ri ni ngugwetete horo wa infrastructure ongota barabara icio wagweta cieta wa nyoka barabara cia mau Murang'a kwina network ya barabara njega muno makiria na ku ngithio na haihu ciaku wa ngeci ku itingitonyerera ku ni guthii na njira njega undu uria ungiri ni horo wa thitima mici yaku yothe thiini wa Murang'a ina thitima na riu kuci ndu wandu ucio andu mahota kurima na thitima makahura biashara na thitima na magakorwo muturire wao nginya wonjoria wao ri ni nathio gacirite muno makiria ni maimete kuria ndumaini magathio theri-ini na rikio njugire haria turorete thiini wa mite new dispensation na githungu ni uria atongoria mangirora mathuthurie uria tungikira andu ao mang'otore ngirikia kamuhaka uri njugi atiriri thirikari ya Uhuru ni cokete gathuthia kandu kangi kega ikamenya atiriri thina wa murimi kana tukiro wa legacy ri to nginya wikirio mbeca muno ni marathuthuria maundu ma policy maria maratuma murimi ahotome na tondu mahinda maingi wonaga kaundu gothe kagĩa gathina tukaikirio budget karia gaikirio mathina gaikirio budget thirikari ya Uhuru ni thuthurite kona to maundu mothe mendaga budget maundu mangi ona ni policy tu wacenjia uhure mikire ya maundu ukona maundu mothe ni magira na andu arimi ni magena kanyama muhuko tugicokereria na ni joint tugukorwo tukereria maundu maingi megie urimi na muno ni tugu zero down to urimi wa iria tukirikireria no nyende ujokerie kiuria giki tondu ni wega kwandandura murimi maundu megie meciria murimi wa matumbi murimi wa waru murimi wa iria koguo wauga ni turareheirwo mugithi ni urakionire na nyuki mundu wathekete muno na avocado ngicia mundu ucio ri ange tiga gutheka ri no eciria uria angioya mugithi ucio avocado ucio hihi agatuo na ngunia agatwara hihi kundu ta Mombasa kana matauni maria marigiceirie na mugithi ni mieke iriku murimi ambagiriria ha tondu kuri mundu uyuragia atiriri guoya waru cia kwathie Mombasa guoya iria ria kwathie Mombasa nyambiriria ha hihi no nyende ukorwo ugithomithia murimi na layman language ya mundu urio utoi akwambiriria ha kwandurwo ni barabara kwandurwo ni reri kwandurwo ni maundu maria marokana marathie na mbere tondu thirikari ndingigicoka ikurugire na ikuhe kanwe-ini njugi atiriri hau no waria kaundu kega muno tondu kundu gutari barari andu marimaga macoka magatindo ciao Nyandarua na ni urakiona riu hocio maundu macio ma reri ni mahinguka uhoro wa barabara ni mahinguka na hau he kaundu kehogokaga thiini wa kiria twetaga wonjoria ukona ongo ni kaunti ta iria itarimaga mboga kaunti itarimaga iria kaunti itarimaga waru kaunti itarimaga avocado ni irahota gukorwo onjoria aku magioka kuri indo icio cironeka na magakorwo ni marahota gucigira na njira njega hatai no hotomu wa barabara koguo ndenda kuga ni atiriri wa mbere murimi ena kahinda kega ga kurima kiria wothe kwenda na wakere njuge atiriri ni thuthuritie ngona ona horo wa technology ta unyoraga ona TV-ini ni mukoragwo na program cia kuga ati waru thiini wa thoko ri urakinya mbeca cigana ona mboco nacio irakinya mbeca cigana ona ona nyanya ri irakinya mbeca cigana ona undu ucio ni undu mwega muno makiria tondu ni urari nera murimi nie na ni ngirima ri koguo no nyende kundu gwa kwendia wakatatu ri ndikugite na kindu gitagwo omorime data ma technology riu heka makambuni metagwo ma kwagiriate irio cia kuria na komihano ni kambuni te etagwo Twiga uguthio ukwiregister thini wa system iyo no kamera akire kohota kwendia nao magahota gukunyitithania na kuria indo icio ciendagio okorwo supermarket-ini
ongo ni mathoko-ini ongo ni mbana cia Nairobi na kuria andu na matauni maria mangi makahota kunyitithania gugu ni ndĩreciria igatiriri uria tuhingurite uchumi witu na technology ri tukahingura uchumi witu na kindu gitagwo mabarabara macio wa gweta na reri ri riu wira uria utigirwo ni murimi nake okire tatu no ura gwirire andu akora witu mauti Kenya mekio muno na nĩ ngwĩciria kaundu kau nĩ marathi makanyitĩte na njĩra njega na rĩu na nĩgetha mahote gũkoragwo atĩ nĩo maraheirio bũrũri gĩcigo kĩnene kĩa bũrũri wa Kenya. Twi intercounties kana maundu megie relationship cia counties ni tukoraga kuri kundu kwina broker kuri kundu kwi kumwe utangikinya kuri kundu kumwe tariu ndironire na guku anake makeingatwo makerwo marihire handu barabara-ini ati nio mahetwo ni governor Sonko makaingata andu aria angi makamathukiria irio ciao. As much as thirikari ni ikite uhoro wa kuhingura reri na mabarabara ri atongoria accounts ni matigiriire ati kwina a friendly environment ya gutigirira ati mundu no umenya ndarwa na athie arethoko kuria Mombasa kana mundu no umenya ndarwa oke kuu kwanyu guku gwitagwo Murang'a amwenderie mboga nigetha murie na avocado atekuhurwo ni broker kana cartels ni tutigiriire ati thirikari ni yarehe uiguano gatagati ga mathoko maitu. No njuge atiriri kaundu kau ni karaga thuthurio na tariu for example kure witu Murang'a gavana witu wa iria ni ndamuteithirie muno guthondeka bill na itagwo Hawkers Bill. Na Hawkers Bill ne bill iria yagikorwo hihi na ni gaine guteithia ithie through before 2022. Hawkers Bill. Okay. Ni ndamithondekire na giteithia muno murata wako witagwo gavana wa iria. Yes. Ni ndu wa kurongoreria horo wa kuhota kuna ati mundu wothe no arute indo ciake kuma point A nginya point B na thiendie nonya kanyama ga kuria. Acio no twetagwa micro SMEs na hau niho biashara ciothe ciambagiriria. Yes. Wakeri na ndika undu ndagwetete ndigi forum igi ya kindu ito Council of Governors. Kwiga atiriri ketororei muno horo wa maundu ma metagwo SES. Tondu SES ni rathie ikahotomia arimi na huria biashara. Otogu agweta waru wa kuma kundu gwitagwo Nyandarua ri no twende uke Murang'a tondu tutima waru muingi na uke utai na maundu metagwo magoti na nigetha ona county ici ikorwo thino ikiaraniria wewe county ya Nyandarua ri nikio gihe county ya Murang'a wewe county ya Nyeri ri nikio gihe county ya Nyandarua nigetha riri horo wa irio horo wa kindu gitagwo inter county trade ikorwo igitherema hau no nyende muno hako hagithuthurio na ngwici ona senate ne ndadika tukere na mheshimiwa Kang'ata tukigatiriri ni tukwona kindu gitagwo platform ati counties irore muno horo wa kindu gitagwo SES tondu SES tigukuria rakuria counties ni kuhotomia hotomia counties ne kahotomia ginya remi akundu kuriku akundu ku no nyende tondu hihi no tuhote gukorwo tukiboru kana tukihoya ugi waku wa nyamu yo bill we wateithiririe governor gukorwo agithondeka ya wajira ni Hawkers Bill ni maundu mariku yariririe ni maundu mariku yariririe megie Wanjiku na murimi. Wa mbere ri ni horo wigi kurikogonize tondu maundu mothe mambagiririo na watho gukorwo ni arahota wa mbere ni uramenya ati mundu mona ni mundu utari handu ati akoragwo ikarite no ni oya indo ciake agatwara matura tofauti nigetha kwethera kindu gya kuria. Bill yenda gwika atia bill yenda gwika maundu maigana ona wa mbere ri ya recognize andu acio ri metagwo Hawkers ri ikacoka ikamahe namba na makamenyeka namba iyo ri ni yao na arahurira wonjoria wake mwena uriku na nikiendagia nigetha riri onongoro ni andu ongo ni microfinance iri hena mbeca ri ni kohota kuya data iyo imenye andu aria mendagia indo ongo ni mutumbare mako handu hana andu aria mendagia waru mako handu hana andu aria mendagia ongo ni kindu gitagwo marigu makoro handu hana andu acio tungatu mateithia atia kana tungimata kumahe uteithio uhana atia ni maramenya kania na ni maramenya kameha na ni maramenya uria mekaga undu uria ungiri ni wonaga ati counties andu mathie wonjoria makoerwo kiboko makahorwo gwenda ukira atira wangeci no Kenya tu mundu wa wonjoria huragwo
mabũrũri marĩa mangĩ ma rũraya rĩ ona makana ma West Africa rĩ kuna Nigeria kuma ita maingĩ rĩ wonaga meraga andũ kirai umai kuma njohi-inĩ cia minathi ukirai mukarute wĩra ukirai mugerie mukarahe kandu mungiteithia muonjorie marĩ mao mĩanga makarĩa ya kũrĩa na ũhoro akinya hau rĩu rĩ gũkũ nakuo rĩ na ndikio ngwĩri harĩa twĩna Ngai nĩatũteithĩtie mũno twĩna andũ a wonjoria mena roho ũcio Ngai akamahe hinya ũcio wa wonjoria na ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũmahe hinya na kũmateithia na kũmahe mĩaramano ya mateithũkane tũkiuga tũretha foreign investors gũtirĩ foreign investors wanga citigacio acio nĩo mambagĩria kahora magethegea mũndũ endagia kĩbango akaigũra gatuka akahingũra wholesale akambĩrĩria nginya factory yake ya gũthondeka indo icio wangeci hau niĩ ũngĩnjũria hau rĩ hau nĩho tũkwĩra tũrore na hĩndĩ ĩyo wa mbere wahutia Wanjikũ harĩa gatagatĩ wamuhutia harĩa gatagatĩ wahutia mũndũ wa kawaida mũno makĩria na rĩu tũkĩaria ũhoro wa investors twambagĩrĩrie na andũ acio mekũrĩa thĩ Hawkers bill yagĩũkorwo ĩgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria na hihi no nyende gũkorwo ngĩũria tondũ hihi nĩ ũkĩgĩaga na opportunity ya gũcemania na atongoria matiganĩte wakiri na mũno nginya ũgagĩkorwo na ũgĩ wa gũkorwo nĩ ũkũmathondekera bill ta ĩyo ya Hawkers bill nĩgetha ĩteithĩrĩrie mahoka thĩinĩ wa thirikari rũhonge kwĩna rũhonge rwa health kwĩna rũhonge rwa ũrĩmi na o ciothe nĩ ikoragwo na mbeca na kagĩna gacio nĩ gũkoragwo na kĩndũ ta ũguo ũkoya arĩmi ta rĩu tũkoya wakiri nĩ arĩmaga kahũa kana nĩ arĩmaga macani na iria nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa kuoya arĩmi makoyo magatwarwo benchmarking kana no ma MCAs mathia benchmarking ya kurima benchmarking yanga yake nĩ gũkoragwo na ũndũ tocio wa kuoya arĩmi arĩa maronwo nĩ marethegea ta wakiri magatwaragwo benchmarking magakĩmenya kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ maratũtiga kaũndũ kangĩ ingĩraga thuthurio tondũ mwaki hoya gũkora wakĩtio na nĩ wega waiga ũhoro wa benchmarking tondũ gwĩciria handũ hau gwĩciria no kamũbango gatũyũrie nĩa mekwenda maheo benchmarking nĩ arĩmi arĩa mararĩma nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩongerera irio ciao kana hihi nĩ andũ angĩ no kaũndũ ga gwĩthuthuria tondũ nĩ njĩkĩte kwaria na andũ eho a rũgongo rwa gwitũ kũrĩa wĩtagwo Mũrang'a Gatanga makanjĩra no mere gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Israel tondũ mathiĩ mone ũrĩa indo ikũragio ongorwo nĩ irio cia kũrĩa na namenya Israel nĩ desert na nĩ thiĩte kuo wangeci na kũu mũndũ athiaga akamba kona na kanua tondũ wathiĩ kũndũ ciĩtagwo kibbutz nĩ mĩgũnda kũrĩa andũ marĩmaga ũgakora ng'ombe mũndũ na ng'ombe 500 kana 600 no ng'ombe ndiuma harĩa ĩrĩ itũrerĩagĩra hau no ĩkorwo na mĩnyonyo na gũkũ rungu ya kuonga iria o kĩrĩa yarĩa ĩgakamwo o kĩrĩa yarĩa ĩgakamwo ng'ombe ĩyo nĩ ĩrutaga kuma lita 50 nginya 60 mũthenya mũgima itihuhagia itirutagwo mĩnyonyo ya kuonga iria na no kaũndũ kanini ũkũmenya kĩrĩa ng'ombe ĩrĩaga mbegũ ĩrĩa ĩheagwo ndawa ĩrĩa ĩheagwo na andũ magakorwo makĩrĩma wega okorwo nĩ ta mboga ta icio cia gwitũ kũrĩa Nyandarua itirĩmagwo tĩri-inĩ irĩmagwo igũrũ irĩmagwo na nyamũ ciĩtagwo hydroponics gũkũ rĩera-inĩ ititindaga igĩtwarwo kũrĩa tĩri-inĩ tondũ tugaga atĩ tĩri nĩguo ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra irio aca irĩmagwo na indo ciĩtagwo hydroponics ĩkaheo kĩndũ nutrients ĩrĩa mũmera ũcio wendaga na kaũndũ karĩa wendaga na maĩ marĩa wendaga mũmera ũcio rĩ ũgakorwo nĩ aruta waru ũkona waru harĩa ũcuhĩte ũkarigwo kahe gũgwathire atĩ kau nĩ kaũndũ kega no ningĩ rĩ ngwĩciria ũndũ nĩ wambagĩrĩrio na ũrĩa ngwĩrire kĩrĩa twĩkĩte kwa kahinda gaka mĩaka 55 57 thirikari icio ciĩho nĩ cithondekete mũthingi mwega mũno wa ũrĩmi rĩu koguo kau kũngĩ rĩ no tũthiĩ tũthondekete ũguo wetwo benchmarking tũrore nĩ benchmarking nĩ andũ arĩkũ makĩo benchmarking na tũgatota kũrora nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota kũmarehera o tũrĩa ngwĩrire TBA ithondekaga maũndũ nĩ policy twacenjia tũ policy o tũnini maũndũ makagĩra nĩguo na hihi kũringana nawe rĩ thĩinĩ wa ũkũria ta rĩu nĩ ũrekire wega mbegũ icio ciraumaga 5,000 ũratwarĩra arĩmi mbegũ cia 500 kũndũ gũtiganĩte Ngai akũrathime we wĩ ũmwe wa andũ arĩa kwĩragwo atĩ a drop in the ocean nĩguo ta hummingbird rĩu rĩ andũ aya angĩ rĩ nĩ ũrona ta thirikari ĩtĩkĩrĩtie mũrĩmi gũkorwo akĩona matunda ma ũrĩmi wake for example ũkoraga nĩ warĩma iria
irio cia ng'ombe icio ciena goro muno na nikio turakionaga thoko ya kuria Uganda igipenetrate guku thiini wa bururi-ini ni tuhotithitie murimi kuonaga baita wa kiria arima thutha wa kuhuthira maundu maria mothe ahuthirite before agethe. No njuge on hau ri haria ona gatithio kanini no toria njugire no gucenjia tumaundu tunini taru wagici kiria kiratuma ongoro ni tuge kwa muhiano itumbi ria Uganda rigakorwo rina raithi gukira itumbi ria Kenya na ngoko ni rio no iri amwe kana iria ria Uganda rigakorwo rina raithi gukira iria ria Kenya kana ona bebe cia Uganda igakorwo cina raithi gukira bebe cia Kenya no kaundu kamwe tu wagici thiini wa mutaratara wa ukuria wa kinduri Muganda ni ahotia kumenya atiriri ongo ni magoti ikira magoti kuria mwisho tiga wikira magoti haha mbere tiga wikira magoti mbego-ini tiga wikira magoti ndawa-ini tiga wikira magoti on transport ya indo haria mwisho-ini ri ikira magoti handu hariku ndigetha riri gatagati kau ka maundu macio mothe ri ni ukuona ati andu ni mekuhota gukorwo makirima irio na mundu wothe ni ekuhota kwa afford waru ni ekuhota kwa afford balanced diet na irio ni cikugia raithi na njuga atiriri bururi wothe uko develop ri wambagiria no horo irio agikorwo irio andu othe marahuna ri no twari horo wa mugithi no twari horo wa ndege no twari horo maundu maria mangĩ no ngo matiria atia honu ri ndura maruta haria thi na ngwiciria ona tukiaria ugu ndagweta tumuruta turia tuketwo tugithuthuria ta ni ona budget ino ya irariho ya 2021 ni ararori horo wa uria tugithi tunyihanyihite magoti maria marathi thiini wa input cia mbegu cia fertilizer na chain yothe na tucoke turore nginya horo wa kaundu kau ndagweta getagwo access. Tukirekereria wakiri wi umwe waria marahingura arimi maitho na gutinda ngiuga uguo nigetha Ngai akurathime. No nyende ukorwo muthenya umwe ndathikiriirie mundu gwitwo uyu wa Tanzania Magufuli. Although ndira advocate uguo ndaiguire akiuga hawa watu wamelala sababu ya COVID, sisi tunalima wagogeni bei kabisa. No anyita okay ndira advocate uguo no ukoraga opposite ya bururi witu ri arimi makirima handu atongoria mamere haria mekuguthira kana handu haria megutongera ri makaga katero ka macani magaka katero ka juggernaut magaka katero ka ki nigetha mahinyiririe muthini kindly taririe tongoria itu magie na ngoro ya umundu tunyitarite muno wageci muno turaria muno mutwika tukiragia muno makiria na togo ndakwira haria turorete riu ni mutongoria wothe turerekeria mierio itu uria murimi egwikirwo mang'otore muhuko maundu mangi mothe ri macio mekando no ndi kurora uria murimi angikirwo mang'otore muhuko na ngwiciria ona munanga itu yothe ri na Mount Kenya region nigo tugite tutigota kuria horo wa siasa tukari horo wa maundu maingi no murimi atena kanyamu angikira muhuko tondu mundu marakaru na kuona mundu ucio athi kwira maundu ma siasa ni murakaru ndaigwa nginya uramwira koguo turaiga atiriri twambiririe wa mbere twikire murimi mang'otore muhuko maundu mangi marumirire taru wagicera turari weekend ino na atongoria matiganite kuria witu Murang'a matogoretio ni murata wako wetagwo Senator Kang'ata turakora kambuni ino etagwo Del Monte na turatwarite ambassador wa America nigetha tugerie kurora wagiriru uria tungihota Del Monte future yayo ihote gukorwo economy yayo na economy ya Murang'a ninyitarite na njira njega na turathuthuria maundu macio na nigetha turore uria Del Monte ingihota gukorwo hihi ikioya ongo ni kwa muhiano thiini wa maundu mayo ma corporate social responsibility bigondo turaigwa menayo matwakire mathibitari ma guthomithia andu matwakire ginya college cia guthomithia andu urimi na kaundu karia kangi matura meretie matunda miaka ta igana rimwe no gutiri murimi wa Murang'a urimaga itunda na koguo knowledge transfer kana ugi ucio wa kurima matunda ri tungihota kurehete thiini wa andu itu nao makaheo quota yao makarima makamatwarira makendia kaundu karia kangi he kindu gitagwo AGOA treaty na niyo kimenya AGOA treaty Kenya twasainire treaty icio na treaty iria America ituhete miaramano ya kuhota kwendia indo citu America thoko ya America na niyo kithomo kia America urari horo andu milioni 300 milioni 400
indo ta avocado turagweta turaiga no tuthuthurie ta atongoria uria tungihota kuhuthira Del Monte ikoyaga indo iria ari Murang'a kuma avocado kahua na macani igatwara direct thoko cia America na kindu gitagwo under agwa treat hindi murimi ni akuona maciaro make na bei ona indo icio arendia ikorwo iguru makiria niguo kiugo kia mwisho wakiri ni kiriku giaku kuri Mukenya na murimi ni no njugire atiriri Wangeci reke twitikire gucoka migunda-ini na reke twitikire tatongoria gwethera murimi mawaramano na nigetha acokie magotere make muhuko mundu murakaru ndaiguaga no mundu mukenu ni aiguaga niguo na ndukire ndukeithia andu a Murang'a na Kenya andu othe a Murang'a guria gwitu gwitagwo Metumi ni ndamugeithia inyuothe na mumenye haha ni murugamiriro na njira njega tuguthie tugithumbia maundu morimi tondu ucio niguo uchumi witu wa Murang'a na Ngai tuteithia hihi ni tukinyira maundu wendi witu ni ukinyanira thengio muno wakiri ni undu wa gukira tene na nigetha gutuke twaririe arimi na umahe mwihoko na muno gikeno gitu ni thirikari yoe makinya ta maria woete na atongoria aitu moe makinya ma gukorwo makirumbuia murimi na njira iria yagirire nake Ngai amarathime thengio tumana wakiri muriu tugithii na mbere na kwaririria maundu ma urimi na muno ni atongoria aitu makorwo magithii na mbere na gukorwo na ngoro ya umundu no njugaga cia thakame irihagwo na thakame na Ngai ti muria nguru kiria giothe wikaga nionaga nginya wi hitho-ini tugithii na mbere umuthi twina mutumia uria uracindire kibikibi etagwo Felista tugukorwo twina ka interview gake o hanini ira arahuriirwo arenda kurira tondu ndarenda imagine ati niwe wahotana gwiraga ndukana makio ni mundu Felista ona ndaramenyete gukira nduthi ndamwirire muturire wa mundu wi moko-ini ma Ngai ta riu ona aruti aya wira a mugunda wa mahuari mwena wa Naivasha ni mamenereirie ciama cia aruti wira muno makiria ngwataniro ya Kotu makiuga ni mamatiganirie mahinda-ini maya makoretwo makinyamarika na kurokorwo makirugamio wira thutha wa corona kuingira bururi-ini riu ni marenda makorwo na mundu ungi marumbuia no mbere ndaya mundu wothe kana ni murimi uyu wa mahua kana no itikie Ngai na nigetha kieha giguthire no menyage ekaga maundu kuringana na wendi wake chill my friend tucokererie na Felista kamuigi koyaga ndiri na kiara kimwe gitiuraga nda kuona aruti wira migunda-ini ya mahua mwena wa Naivasha manyitanite kumenereria kiria murotete ta gutiganirio na kwaga kwariririo ni ngwataniro iria irugamirire aruti wira bururi-ini ya Kotu aruti wira ya kuma migunda itiganite morotete ati aingi arunao ni moritwo ni mawira mao ihinda-ini riri riritu ria murimu wa COVID-19 no ngwataniro ya Kotu ndikoretwo ikimaririria. Unapata huyu mama ni mjamzito, huyu mama ndoa yake imeharibika kwa sababu ako na shida, lakini viongozi wametoroka, wanangojea 2022 wakuje wadanganye. Tunauliza tulipo haki yetu, tumechoka. Kiongozi wetu hatuoni, unatuwazia nini? Corona ndio imefika, hautuangalii. Una expect tuende wapi? Badala sasa wakati kama wa corona ukuje useme sisi wafanyakazi ambao tumekuwa tukikata pesa za Kotu zikuja kwa ofisi yako, unakuja kutulalia, unaenda kwa siasa kukula pesa huko na wambunge badala ya kuja kutuangalia sisi. Makorota ngwataniro ya Kenya Plantations and Agricultural Workers Union kuona ikirete otaitumia kahinda-ini gaka aruti wira ingi matumitwo guikara micii hatari marihi. Hiyo wamama tunalilia, wengine tumepatwa na sukari, wengine pressure, ni kuchindwa vile tutasaidia watoto na vile hata school fees hata shule sikirudi atujui vile tutajisaidia. Jane Nzilani ni muruti wira mugunda-ini wa mahua wa Oserian akiorota ati makiria ma aruti wira 800 ni makanywereire makamenya karirita na gukirira muikariri gite wa Kotu Francis Atwoli gukorwa kiingirira uteti utaraguna aruti wira. Zenye atujielewi kusema ukweli. Atwoli angalia hapo na atoe kwa siasa atuangalie sisi. Sasa watu wanaimba 2022. Wangeimba shida ya watu ya Naivasha kwanza, wakuje washughulikie wananchi ambao wanateseka. Deto ya kirigani ati kambuni imwe cia mahua ni ciambiriirie kwandika aruti wira ero na marihi maigoto. Tulifuta kama watu 800.
Watu 800 ambao wamefutwa, wale wanarudi watu from nowhere. Sisi tuko pale hatujielewi. Tumesimama tu wana kijiji, tumekuwa ni kama tumekuwa burden kwa vijiji, hatujui nani anatusaidia. Kiprop Kosgei na kiageteterithia ati ciiko cia biashara ya cehura o ndumwe na bara cia kimucii ni ciongererekete na njira nene kumana na thina wa wagi mbeca. Ndoa wa kina mama sasa inabidi mama na wanaume 3 ndio waweze kujikimu kimaisha, na of which ni very risky. So unapata kwamba hapa Naivasha tunakutana na shida nyingi, tunafanya kesi nyingi kwa ajili ya maisha vile inaenda chini. Akiaria na njira ya thimu, mwandiki wa Kenya Plantations and Agricultural Workers Union Ferdinand Juma ni ateanirie mateta ma aruti wira aya, akiuga kambuni ici ni cigeretie o uria cingihota kurugama na aruti wira kahinda-ini gaka ka murimu. Wakeigua kamuhua ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro Kameme TV ndigi maguru ngirunga cia kuria Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Na rugano rwa Wambui ni ruo ruragitukorwo tukituingiria haria twetereire muno tugukorwo tukimenyana na Wangeci. Facebook Kameme TV Kenya, uthii na mbere na kwirorero ria Ngai ekaga magegania. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter. Nyitanira na ni Wangeci wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariuki, Instagram Wangeci the brand, na thiini wa YouTube Wangeci wa Kariuki. Ndaririkana rwimbo ruria twainaga na Mutonyero mama kwega kuraga muranta wakwa na ni twainaga atiriri wagitagika ni kiangikorwo ni wihokete Ngai ngoro-ini yaku mwihoke inda mumwihoke ati uratangika nikina ni wihokete Ngai ngoro-ini yaku. Ndenda gukumiriria ati Ngai niwe waraga metha no tige gukorwo kimaka ati muthenya uria mathire thiini wa feast kana kirugo-ini kia muico riria marianagira merirwo tathiei kwang'ania nikuo gogorwo haririirio metha na riria makinyire ona mundu ucio nioyo na matiamui. Koguo ndirenda gukwira atia utige kumaka, Ngai akoragwo haririirie metha mbere ya onotoi. Koguo mathina maria mothe uragerera kiria giothe uragerera Ngai nioi ona utari uramenya, amenyaga kihonia gia thina ona utari uraingira thiini wa thina. Wangeci ngimwita Wangeci etagwo Felista arankorirwo gicinda nduthi muthenya wa ira thutha wa Simon Mboguo kwaga kuoya thimu na ni Simon uracindite. Turoya ndirahurira mundu ucio ngi director witu J arahurira the next patient arakiri Felista ni agirire nduthi na araiguite nginya kurira aratwiraga manyuaga turungi no Ngai nake no mwatangika niki. Felista, good morning. Good morning Wangeci. Kohana atia gutire na uru tageithia andu haha kamera iyo mbere ya kumekio oi no mere matigege gwitanga andu othe kuria njikaraga kiganjo mutigetange ni ni ucio mama Ciko kana Felista gwa Kameme ni kwama. Oh my God. Tatuire tere Felista kana kauo kana ko kanini kangenge gakenge ni gaku ni gakwa kena mieri igana kena mwaka. Oh my God. Ngai wa moyo wa kurathime. Tatuire Felista we waku na waciarirwo ku na we nyina wa ciana cigana na muikaraga ku maritwo maku mothe. Ha maritwo makwa njitagwo Felista Waithira Ndungu, nyumite Kipsoi mwena wa Githunguri. Baba itu etagwo Sam Ndungu, ni ndimwendete mena mami Margaret Wanjiko na ndi wa twana twiri no njikaraga Thika ya Kiganjo. Wow. Na ndutaga wira wa kwendia nyeni kana kuhurira andu nguo. Atendo ndutaga wira wa kwendia nyeni kana kuhurira andu nguo. Na kana kau kanini ugatigaga ku rimwe ni thia nake kana ngamutiga ndikia mwana wa mwaka kau kanini. Oi Ngai uthi wambagiriria ha wira wa kuhura nguo ni kuhura thimu mahuragira uthiaga door to door kana wikaga atia? Thiaga door to door kana aria mena namba ciakwa makahurira niguo. Hindi no ya corona mawira maingi ni maraguire Felista na muno mawira ma andu aria marahuraga nguo tondu gutiri mundu rendaga guke gwaku uthi gwake ni undu wa covid na wina nginya kana kanini uragereire mathina matari atia kana wira wahanire atia no hana atia no gereirio no koretwo kigerera maundu mahana atia? Kuma murimu uyu wa coronavirus woka ni gukoretwo gwi kuritu muno
tondu andu aria othe maratwitagira cie barua maigire tutingĩingĩra nyũmba ciao nigetha tutikae gutwara mũrimũ ũyũ na nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno no rĩu nyingĩ twathi kũgĩra kũrĩa tũgĩra nyeni ithuĩ twĩna ciana nĩ tũraingatagwo bara nĩ ũndũ wa ciana tũkerwo tũbatiĩ gũkorwo twĩ nyũmba koguo nĩ tũrahinyĩrĩrĩkaga mũno na ndũngĩtwara mwana waku ndĩkia hĩndĩ na hĩndĩ ĩyo na ndĩkia icio nĩ tũrahingĩirwo rĩu tũraikaraga nyũmba ũguo tũgeterera Ngai oh my Jesus tondũ ndũngĩtwara ciana nĩguo itikagĩe mĩrimũ nĩguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Felista hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ nĩ muthenya ũrĩkũ ũngĩririkana warĩ wa ruo mũno kana mwagereire mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩno ya COVID hĩndĩ ĩrĩa mwagĩirwo biũ mweri wa April nĩ ũrarĩ mũritũ mũno nĩ tondũ hau nĩho twahobanĩirio tũkĩrwo gũu gũtirĩ kuma kanyamũ karĩa mũndũ ehithĩire akĩnina na nyũmba ici ciene no tũrarĩha nĩguo koguo nĩ twahinyĩrĩrĩkire mweri ũcio mũno ona ũcio ũrarĩho wetano no tũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno no nĩ tũrageragia juu chini kĩrĩa ũngĩhota kũhe mwana nake landlord tũkamwĩra atweterere o ũguo nĩguo kĩroto gĩaku gĩkoragwo gĩkĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ũtukũ na mũthenya ona ta ira rũcinĩ nĩ tũrahoire na my first born hau aranjĩra mamu nĩ tũhoe Ngai atuonekanĩre maũndũ manene ona wĩige biacara nene mũrahoya wĩna twana tũigana Felista ndĩna twana twĩrĩ ka mbere getagwo Margaret Wanjikũ ndakũgeithia hau ũrĩ na gaka kangĩ kanini getagwo Joy Wanjikũ nĩguo baba wao eko kana ndige nake ya nake na rĩu tondũ ndiekuona nĩ waheo nduthi rĩ ithe ndegũka reke ngũthekerere no atimia makorwo marĩ a ngoro njega ũkũmwĩra sweetheart karibu sana nduthi chukua si ndio asa ndingĩmũne nduthi ngone my brother nigetha to niĩ ndingĩhota gũtwarithia nengere my brother kĩrĩa ona hote gũthomithia kairĩtu kau gakwa ge form 1 na tuonage gĩa kũrĩa nĩguo kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩa wanagĩa kĩnene nĩ kĩrĩkũ kana wĩciragia mũtũrĩre waku kana mahoya maku makoragwo me marĩkũ Felista nĩ ndatũra njĩra Ngai andathime ona kĩndũ o gĩothe na nigetha hote kũrũgamia mũtũrĩre wakwa niĩ ndiendete kwĩhoka mũndũ wa thĩ nyendaga kwĩhoka Ngai na kũrĩa thithino ĩrĩa yakwa na rĩu tũrathiĩ na mbere na kũranĩria na Felista ũrĩa ũrarĩ mũhotani kana nĩwe mũhotani wa nduthi ĩno ũrakĩona haha nduthi ĩno ta rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ ũrarega gũshare video nĩgetha andũ mamenye ũrĩa Ngai ekaga nĩkĩ we wĩroreire video wĩ wiki Facebook Kameme TV Kenya ndĩrona andũ meroreire matirashare nĩgetha Ngai aheo goci ko tareciria mũthenya wa ira Felista aranjĩrire manyua turungi na maracokire thutha wa kũnyua turungi na mkũhoya na kana gake ndiramahũrĩra moe thimũ moe kibikibi na tini nĩ gwathwo nĩ Ngai tondũ ekaga kũringana na ũrĩa arenda ndũkirikishe ya button mũndũ wakwa andũ mone wĩira wa Ngai nĩkĩ ũrekĩrorera wĩ wiki na andũ matiramenya ũhoro Ngai ekũgocerwo kwa angĩkorwo ndũngĩshare na nginya gũtirĩ bando yaku kũrĩ wengire extra share nĩgetha andũ mamenye wega wa Ngai wa Ngeci nĩrĩ ngĩgwĩta wa Ngeci tondũ Felista Felista ta rĩu ũngĩririkana mũthenya ũrĩa wanahinyĩrĩrĩka mũno mũno mũthenya ũrĩa ũtakariganĩrwo wa ruo wa mũtũrĩre waku nĩkĩ kĩahanĩkire he mũthenya o gĩtiribũ gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 my first born ndamũinũkĩtie gwitũ gĩcagi Kipsoi kwĩ mami ngatigwo na gaka kanini na mũthenya ũcio ndiarĩ ona tũguta twa thitobu oh my god ndiarĩ ona kĩ na ndiendaga kwĩra arĩa tũikaraga nao ndirĩ kĩndũ no Ngai nĩokire na njĩra ya magegania ngĩheo tũbebe nĩ mũtumia mũrata wakwa tũikaraga nake agĩathwo nĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩyo nĩoĩ mũtumia ũcio ona ndoĩ ũrĩa ndageragĩra akĩhe ciringi 50 na akĩhe tũbebe ngĩmwĩra nĩ thengia arathimwo no ũcio nĩguo mũthenya ndonete rĩu nĩ mwararĩra nĩ tũkũrara ũguo akoire ciringi 50 ũkĩgũra maguta ma stove oh my god nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũno
Muthenya wa ira ndakuhurira niwe muhotani wa nduthi uraiguire atia Felista? Reke njuge my daughter your first born turaikarite hau ndimwiraga ahingurire guku gwa guthoma, ndiramwira ahingurira nyone Kameme, ni nyendete Kameme muno. Ndiramahingurira Kameme nyone Njogu wa Njoroge agithoma magatheti tumenye bururi uria uikarite niguo nawe uraingirire. Ndiramwira mba we ucamure kariya ke hau ndiagurite ga ciringi 30. Arahingurira Kameme riu ndirakiona aranjira atiri mam ndutume namba iyo. Ndiramwira atiri ndiramwira thiini wa thimu yakwa ina ciringi 52. Na ndina thire ni ndirakombete ndirenda ndihe. Anjira tumai Ngai witu ni aguka muthenya wa umuthi niguo aragwetirwo cio Samuel aragakuoya. Ndiamwira nwana 50 yakwa ni ora hakuhi ndimuhure hakuhi ndimuhure. Anjira aca mam eterera. Ndiamwira cokia uthome riu ona ni wandakaria cokia kugwa guthoma. Niguo ndiraumire hau nja kuoya mwana to ni karatembea riu ndiagacokia nyumba kurari kuhehu. Ni ndambiriria tu maundu twakwa hau. Kumania hau niguo ndiraiguire thimu yaingira ona ndireciragia ni mundu ungi. Ndiramwira sawa ndaigua iga wa ngeci na ndinatindanirira. Niko karoyaga ndahoria. Niko karoire thimu ni woroire yo ya mbere. Aja mamu hawe na thimu werwo weterere warie na wa ngeci. Ndiamwira ni sawa. Niguo ndirarengire ngingira hurwo ringi ndirwo tiga kurenga ndenda warie na wa ngeci. Uraiguire atia? Ndinetikia no ni ndiraiguire ndakena muno ndaigua kiriro. Wanjiko wakwa aranjira atiri Ngai mam na twanyua turungi thaa ici tondu karia kauma ka mwana anyue. Ndiramwira Wanjiko ni kuri Ngai reke tuturire Ngai ucio turakena turaria na ndakinyithia maguru gwakwa kwa Kameme nyonekane mwitikie anyua arata akwa thea broti. Giuthi giki ni kiama na Kameme ture gutihenanagio ni kwama tondu he amwe maraigire ati ni maheni. Riu ndirenda kumera atiriri kumania ndagika ino ni ni ucio murona hau mama Shiko kana Felista Kameme ni ama na gutire hindi mahenanagia. Muthio na inyue muthie muthe pio pio wa kiarie na wa Kamau na wa Lewis inyuothe Kameme ni ama ni muranyona na ni ndiroka mwitikie no rathi na nduthi by friends. Tanjira atiriri ndenda waririe mundu wothe ukwite ngoro na utetikitie Jesu no thiete na mbere nginya akaremwo ni gwitikia Jesu. Felista ni undu wa kumweterera gwa kahinda kanene. Atumia tawe magatiga wira magakorwo magika maundu mangi mena magi nigetha mahe ciana ciao irio. Tamaririe no mahunjirie horo wa kwihokeka he mwathani na kumweterera ona gwikururu. Atumia othe haria muri amarika makwa aria matari amarika makwa rekei ndimwire 50 yo winayo ikira thimu-ini ni tondu ni kuri Ngai ona ihinda ria kinya muico tiga guthia ati gwethera ciana na njira ya magigi ni kuri Ngai ungihoka Ngai no turio muhoete gutire hindi agaguconora. Nie ni hoyaga utuko na muthenya ngera Ngai God do not disappoint me. Ni tondu kwi Ngai kiugo gitwiraga atiriri ungigutha kana witeri gutire hindi angiguconora. Ihinda riothe ithu atumia Ngai wa atumia ndamaconoraga. Maithori ma atumia Ngai ndari amaconora. Ndamwira atiriri atumia othe ni kuri Ngai ndukaneke maundu me magigi maitho-ini ma Ngai ni tondu uria wa muhoya ndagaguconora. Nie kaire uri Wanjiko wakwa gugithomithio ni nduthi ino na turiage ni ona ndakanjitia kiratu kana nguo tondu nduthi ino no iri muthukumagire kamwe tondu kwi Ngai uhotanaga. Ona we my sister we Muranga
nĩ kũrĩ Ngai mwĩhoke na nĩ ũkuona ciama ciake. Hallelujah. Haya, tugicokereria nĩ ũkwarĩria mutumia ũrĩa mũrata waku koragwo wĩthĩ makĩria yaku, nĩ wamenya kũrĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna gũgũkĩra nginya ũkamũiguĩra tha ona wĩna thĩna, nĩ ũmũĩ na nĩ ũkũmwarĩria nĩgetha ũmũmĩrĩrie. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Felista, tugicokereria nĩ ngũmũnengereria nduthi ĩno arakorirwo akĩhotana mũthenya wa ira nĩgetha mwĩtĩkie Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Njĩtagwo Gĩcũa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ kwendete mũno, ndũkaneire na ndũkanemene. Usipitwe na habari zozote.